Akoge na githeke sana. Koge no ramenya ni twaritie turani nake mathiko riri. Kuri oguo kwa guka wa MC Gitoero. Na kiuga andu ari othe mari ku niwe wi bia muno. Auga niwe wi pesa. Ngimera wi totora biu. Na ni ramenya yagathire we. Aya. No daunire atiriri. Kete muhithia gitio. Ndu andu ni menda kwaria. Niguo. Ni muhithia gitio. Nake twacoka thutha he mari akongerera kindu iguru. Gutire maundu mafuri. Na nekire uguo. Nekire. Ari areka ate katari kio igwa gikwira amenyerere make sure ni kia kindu. Aya ni agike guo. Yes. No goithanetie mwena ucio. Mundu gwitwo Ken kuma kuri uguo New York. Akomitamboni sana. Thank you. Ni ndona thank you sana. Boy child onake ari uguko. Ndakena muno mundu gwitwo Esther Garoya onaenda kona gucia ni kuthomete ya kuoro nawe. Jeff akawiga naenda guthakirwo eretwo ki TB collection, TBT collection, African TB collection. Okay. No ro gugiuka ndugake make. Jora mwagi kobari ogukuona nake de na uru. Mama Ngendo. Kwerwo atia? How are you doing? I hope uko salama sana. Mundu gwitwo Fab Tamara. Joan here salon Githurai ona omare tundi muno sana. By the way, jeshi yothe ya Githurai na watambua sana na muri andu afata muno. Yes. Ndetha na riri na muhotani. Ni ndona Faru ebize muno hau uguo. Mundu gwitwo mundu acagura gathanduku. Okay. Mundu ibia-ini aretwo Ruben Megwi. Rufeni. Ruben. Thomaga andu hau ngethanaga na Ruben. Kire kwaga guku ndakiona ginya turia ni twacererwo ginya ni mugeni. Ni doctari. Ni dagitari. Ona dagitari ego. Dagitari rioka karibu sana dagitari. Yoso wa B2 dagitari ego ku Dr. Endi Gathenge. Na ndona ikirite gicati kiega muno kietigitwo. Kire ndia guoya. Gicoretwo gitegwa. Ole muru. Ashina aya Ruben ndiramunyitie ketwetha na mundu gwitwo Hiramu Wanyaga onake mbeca-ini. Hiramu. Riu ri dagitari ri ekuina live kana ekwenda atia? Dagitari ndari undu atangihota. Uyu akiga maundu mothe. Atuinire igire cia gikamba. No nginya tuinire. No nginya tuinire. We. Ndakajie kuria maundu macio guku. Ona mucendu. Dagitari twi live. Mugiragia niki? Twi live. Okogiria gwika atia? Ani ginya murajoro ta inyothe ginya mundu wa Ndarama. Haya ndanyitia muhotani wakwa mundu ugwitwo ndina muhotani uretwo Hiramu Wanyaga. Hiram. Hello. Hiramu Wanyaga. Yes. Kwerwo atia ni njitagwo Faru producer ndakuhurira kuma gwa Kameme. Gutina uru call. Na ndero no aguthuka hari #710 hash. Start with 10 hash. Wacagura gathanduku namba cigana? Gathanduku namba 6. Number 6. Ndakahegua koro. Ade ngiri cigana? 100 keo. Ngiri igana na 12. Ndakwira poro. Congratulations. Thank you muno. Uwe Saturday yaku ni yagira. Ni weekend yako yagira. Asante sana na uthie na mbere na guthaka hari #710 hash no akigona undu muhuthu no guthio ugacagura tuthanduku hena tuthanduku tutandatu gacagura kamwe niko kena uhotani waku dagitari atiriga tutukugiragia ni no ke ukariria ha dagitari yariria haria Jariria hau guo. Kamwana ni wathera. Kamwana gatherete. Tindekanai ni ndiingirira ba ciandu ara guku. Ngi ingirire. Asa ndingirira. We kwega muno. Ndathi kuhituka ndaigua hapana mwago cio no wacika bono ria ha. Ni kwagirire. Tirege-ini kuria. Wega. Tirege-ini kuria kundu witagwo Karatina. Na wakinyirio wega. Ndiagicirigire gututwara kuria Karioko. Karioko ndinahota guthii tondu ngo ndirae na maundu 1 2 3 uguo. O maria magikuhiririe wihia. Na nima dagitari kwerwo atia utina kauru ndana hamwe na kaire tukega gacwa rora mucendu ona twina Kioko twina dagitari twina kade andara maita atia mucendu aca dinamona nakamenya na maundu mego tuhaririirie
nire ni muthenya wa rucio Sunday ari wa andu etho Kiambu kirabu gitoko Cooking tutikire na kamwana andu ari hei matianagirira ateroke andu ari hei ati matianagirira atiri no akeigu ona nda mioko da gukua Mira ona niwe guka gutetera ni managirira ilo igwa ona ndani kule kule anagirira ona ko dogo gino gino kete ke amura jeria code professional ukihambu professional mona ate rucio muthenya wa rucio tutikira Cooking cio the tumagarite ni mundu tago Ndama tukaimagaria andu metago health care pharmacy medical gas tukaimagaria ni andu ingi muno na ini njata ciothe cia kirima othe tururukanite handu etago Kiambu aretagwo Cooking na gakwendithiria wega na hotani muthenya ucio gagikwagirira akiriguo riu ndio hutie kidogo gikamba kidogo tuma tuthie kigoco akirige kihuriro ngita akiraji oji igwe kodi guoya haya twende wakatimbanye kweli ngozagane tambia zako wakatimbanye kweli ngozagane tambia zako onakupika we mwana kewe akili ndongo onakupika we mwana kewe akili ndongo umelewa kunukenga naye mundu wa bata umelewa kunukenga naye mundu wa bata ndio nawe mbia wakatimba we mana ndio nawe mbia wakatimba we mana nadina kuupa wakatimba kumbavu nadina kuupa wakatimba kumbavu anaitwa daktari yongo wapi kule kamona wakatimbane chao kana nikukoza masomo wakatimbane chao kana nikukoza masomo na ingi ya kuilia neoni ati na ingi ya kuilia neoni leo yo sawa ita vivo ni kwa wasomi ya sekonda endene ita vivo ni kwa wasomi ya sekonda endene ndio nawe mbia wakatimba we mana ndio nawe mbia wakatimba we mana nadina kuuma wakatimba kumbavu nadina kuuma wakatimba kumbavu wawa ivi manjuzi na tabia limotinga zenga ivi manjuzi na tabia limotinga zenga wayo mutu alempe pule ni kuzambaya mwako wayo mutu alempe pule ni kuzambaya mwako mukizia kana netina ungekia motoni mukizia kana netina ungekia motoni ndio nawe mbia wakatimba we mana ndio nawe mbia wakatimba we mana nadina kuumba wakatimba kumbavu nadina kuumba wakatimba kumbavu Toyota ila wanda ila saimbukai sina mesana iko kedi ewa Maria singirei hapo zoe magani kwa bua ule mwanza kuzunga kama zini siagwa wapi kule nduko mutuko yoko kama nawe eo nejiri Maima Tonya Maima Tonya Maima wana matunda iwale tu chaume sana yeye mateza kwa kativoi mwana ukija mboko wambevi niko sawa lakini
mama Emile Jemjumba la kwa nimboga yo munde mama Ye munde dali Ye munde sitie Ye munde dali Ye munde sitie Uto Orinyongo mama meti jamchumba Orinyongo mama meti jamchumba Emili jamchumba la kwa nimboga yo iyo munde mama Emili jamchumba la kwa nimboga yo iyo munde mama Iyo munde dali Iyo munde sitie Iyo munde dali Iyo munde sitie Jambe Koheli mandia gatatu katuyen koheli jamchumba koheli mandia gatatu katuyen Emili jamchumba Emili jamchumba Emili jamchumba Emili jamchumba Liwe, ilipanga, oge mate, indinyo, oge mate, indinyo, ewa. Serikali ya. Laeli, ilipanga, laeliwe, ilipanga. Oge mate, indinyo, oge mate, indinyo, utorige, indinyo, utorige, indinyo, ewa. Laeli, iripanga. Eliwe, iripange, oge mate, indinyo, oge mate, indinyo, utorige, indinyo, vauro, venamenyo, mamai, venamenyo, tamwana, venamenyo. Moi abupatie Moi nini? Patia Moi microphone. Na kuna simu iko. Moi. Yes. Kulingana na ile kitu umesikia acha nikwambia majamaa wanaongea ukweli kabisa. Kwanza vile wanatamka ni kama wakale. Lakini sasa kuna mahali ameniingilia. Ni ukweli? Wapi? Hakuna. Hadi amesema ati niko na minyoo. Labda walisema kwa Kikuyu yenye sikusikia. Tumesema hiyo wimbo inamaanisha namna gani? Anasema Raeli kuna majamaa wanakujaga usiku, so make sure panga yako kabisa iko sharp. Humanizer Raeli nilipange kwetu no panga. Ndagitari wagusiriria nginya thirikari. Hii ni thirikari mzima iko hapa. Riu ri hau no gutuonjithia. Hau no kumwonjithia. Maundu uguo makoro mahana. Maundu makoro makiria ma uguo rucio. Na tukire na jesi zitagwo njata cia kirema. Mwira to mugithi one voice. Kabisa. Yini. Niguo kare hiyo. Asa mundu akigena kiria nyuaga. Titaruwe nyua Red Bull ugure ithatu ikurage. Asa. Shidwe. Amen. Iria. Yetu na wangare tunyuaga iria. Oh. Iria ya bagiti. Yes. Yes. Ya kufungua hivi unatoa kitu hapo ndani. Hiyo baridi na straw. Hapana hujaelewa. Na nene ngaigera na muzinga. Ile unalalua.
tunakunywanga maziwa. Oyo igana akia kugira ya nigaigia na muzinga. Mushiga. Bata musiga. Uria wa mai ni udwa ni tugeka kire tugathaka stage. Jena ke muthoni wa waja. Ozio kagira fuli. Del Monte. Nywa Del Monte. Ndatu no imuhuruki. Kana tumugaire karia gaitu. Agibaga hone tatawana. Aya tetere gokona. Riu ni muthenya wa rucio. Twi kundu gwitagwo Kiambu town kirabu kiria tugukinya. Kiambu ni wahituka thibitari wituke veterinary Shell. Kuria murari no yakiria Karioko. Hau bere next ni ho na kirabu gitagwo Kukin. Kabisa. Yeni. Asante. Thank you. Tugisemania rucio. Tusemania rucio. No ndigithiete ndire kuigwa mwago ndi haja. Na mundu wanjindira muzingo ucio kamwana rauga wa mai. Ndio kinegero. Muthenya wa Sunday. Kameme kayuka mwige tukuihuragira itari ya muoyo. Lucy Wagoje. Sitarudi kuwa vile. Itahari ya moyo. Andu makahonoka, andu magetekia Ngai uyu. Ogotiriwe wa kirathimo. Wa mwana. Aratora. Tuime hamwe. Na tururumie mwehoko itahari ya muoyo kuma thinacara kinya thainya. Kameme Classifieds. Kentank nä itangire tambårĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi na mbemwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma handũ o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ohoro makeria hura 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayuka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-6709-77. Muthenya wa Sunday. Dhahabu Land Limited nĩ makinyanĩirie iroto cia Kenya ingĩ harĩ ũigithia wa mĩgũnda kwa ihinda rĩa mĩaka 7 rĩu. Na rĩu magĩkũngũĩra ũhotani ũyũ nĩ maraheana ofa kũrĩ project ya Dhahabu Green City Malindi Phase 7 50 by 100 marakwendagiria ngiri 150 no rĩu magakũnengereria na offer price ya ciringi 70,000 peke yake. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town na wĩ barabara-inĩ ya Salagate Voi bypass nĩ hakuhĩ na project ya solar ya Global Lake. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa kũrĩma gwaka residential on kana holiday homes. Buku plot yaku ũmũthĩ hũra 0707-177-177 kana ũcerere Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika. Kameme kayuka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kagema 92.3 FM. Kameme kayuka mũingĩ. Kameme kayuka mũingĩ. Na jingo yo nĩ ũmĩendete mũno. Kameme. Acoka kambata igũrũ wa nini. Kameme. Ni ndi yakwa njigua njakĩte rekete. Kayuka mũingĩ. Avo kaigua manyamo ukaigua goosebumps. Ni goosebumps. Icio nĩ ndona Gĩkũyũ. Goosebumps. Thithi. Thithi, ngwĩciria nĩ thithi. Eka atĩrĩrĩ. Tondũ mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Dr. Eddie Gathenge nĩ amba gũtũruta kĩrĩa rĩ wega-inĩ tũcokie wega-inĩ mwena ũcio. Tũcokie okuo. Kweli basi. Tũcokie wega-inĩ. Tũcokie. Nyambe heane namba. Nĩtũkũheana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Gathuki agĩũka. Gathuki nĩ aroka by the way. Ndatiga akĩnyua tũmaĩ na haha. Bas.
makaria okitembere ya mwathani Jesu aujagia werũ-inĩ akiugaga thondeka njĩra ciake one igatũrũme kangai one igatũrũme kangai karĩa gokĩte nĩguo gakuwe mehia mothe makĩrĩ-inĩ Anakiona Jesu mũrĩmo wa rũĩ rwa Jorodani okahora Johana mwĩroreire agegete one igatũrũme kangai karĩa gokĩte nĩguo gakuwe mehia mothe makĩrĩ-inĩ Kĩra Johana mũbatirie Johana kĩmwĩra nĩ ndeganĩte kũhutia iratũ kana njohore ndigi cia iratũ ciaku one igatũrũme kangai karĩa gokĩte nĩguo gakuwe mehia mothe makĩrĩ-inĩ Jesu okĩte arĩ thĩinĩ wa ũtatũ arĩ Ngai na gaciarwo ta mũndũ ningĩ arĩ gatũrũme karutirwo igongona ritũ ithuothe one igatũrũme kangai karĩa gokĩte nĩguo gakuwe mehia mothe makĩrĩ-inĩ one igatũrũme kangai karĩa gokĩte nĩguo gakuwe mehia mothe makĩrĩ-inĩ Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ ndaingĩra kĩgoco na ũririkana gũteng'era harĩ ha star 710 hash star 710 hash ũcagũre gathandũkũ kamwe wĩigĩrĩre ũkorwo wĩ mbeca-inĩ nĩ mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Asante sana nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na ngakumenyithia twĩ live kũrĩa kwa Kameme FM official fan page. Hii April watoto wanastahili vicheko na burudani tosha. Salulu ni kulipia subscription yako upate upgrade ya bouquet ya juu ya Star Times. Kuna show kibao kwenye channel kabambe na zenye adventure tele. Ungana na Tini na Tiny wakikufunza mengi kwenye Baby TV. Ungana na marafiki wa Roblox Rumble Gang na Inspector Gadget kwenye Cartoon Channel. Okoa dunia na Ben 10 kwenye Boeing TV ama ujifunze maajabu ya ulimwengu kwenye Da Vinci Channel. Lipia bouquet yako upate upgrade ya bouquet ya juu kwa mwezi mmoja. Download Star Times on app kwa burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Muthenya wa Sunday Kameme Kayuka Mũingĩ tũkũihũragĩra itari ya muoyo Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itahari ya muoyo andũ makahonoka andũ magetekia Ngai ũyũ ogotiri we wa kĩrathimo we wa mwana aratũra tuine hamwe na tururumie mwĩhoko itahari ya muoyo kuma thinacara kinya thaa 4 Kameme Classifieds.
Makiga Building and Construction Services ni kambuni irutaga wira wa gwaka na thogora wa thi ikihuthira Makiga Interlocking Soil Blocks. Gwaka ukihuthira Makiga Interlocking Blocks ni guteithagia kuhonokia besha tondu ndubataraga kugura thimiti tondu ni interlocking kana co-plaster tondu blocks ici ni nyoroku. Oho gutire transport cost tondu blocks ici ithondekagwo on site ni nyihagia ihinda ria gwaka by half. No uhuthire Makiga Blocks gwaka nyumba, shukuru na matangi ma mai. Uhoro makiria hura 0794 677 600. Kameme Classified. Kayo kamoringene Kameme FM. Kameme. Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ. Aya mundu ni mwenagia ikamwira gukuthi ni agutura akariganirwo ni ihinda etu igwirire meya maketherio warega Ngai ndurega ngoma warega muoyo ndurega mwaki warega gikeno ndurega kia undu maya mothe me mbere yaku ukena ni uria mwihoki Ngai uruga woka we ndangimaka guithuko woka ndangenyenyeka kana makio ni igaka ria remi warega Ngai ndurega ngoma warega muoyo ndurega mwaki warega gikeno ndurega kia undu maya mothe me mbere yaku ukena ni uria mwihoki Ngai uruga woka we ndangimaka muithuko woka ndangenyenyeka kana makio ni iraka ria remi warega Ngai ndurega ngoma warega muoyo ndurega mwaki warega gikeno ndurega kia undu maya mothe me mbere yaku Oraya mundu ni muhenagia ikamwira gukuthi ni agutura akariganirwo ni ihinda etu igwirire mehia maketherio warega Ngai ndurega ngoma warega muoyo ndurega mwaki warega gikeno ndurega kia undu maya mothe me mbere yaku mitambo-inĩ ya Kameme kamwingi asante sana. Hii ni uguthukire hari hasta 710 hash idare rĩara la salama yatokorwo niho munyaka waku uma guthuka ho no guthuke maita maingi uria kwahotekeka wahota kunengererio bonus ta mundu gwitwo Anastasia Wajiko wina bonus ya ciringi 30,000 nĩ ũndũ wa gũtonya harĩ hasta 710 hash no gacagũra gathandũkũ kamwe maita maigana ũna star 710 hash ũkĩrĩkĩrĩria ithaa wahota gũkorwo nĩwe ũkũinũka na mbia ciringi 200,000 ona harĩ ona kĩana ciringi 300,000 ekũringana na mũnyaka waku na wega gũcagũra tũthandũkũ tũtũ nĩ atĩ ũkũmenya kĩrĩa warĩa hau changamka star 710 hash Inyonete wendo munene ma uri itonete ungi mbere wa mundu watuire andaragia ritwa riake ni muonokia ini kuraririra ndaririre
wake athiĩkaga yo thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana rĩngĩ. Kiambĩrĩria nĩ kwera meia inagũtũra ũmathũrĩte ĩro wa Ngai nĩegũtũra nawe na irathimo itarĩ mũthia nĩ kũrarĩrĩra na rĩrĩe gwake athiĩkaga yo thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ndikamaririkana rĩngĩ. Ririra ndarĩrire gwake athiĩkaga yo thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ndikamaririkana rĩngĩ. Nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩkaga yo thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ndikamaririkana rĩngĩ. Jehova Ngai wa matu-inĩ ainya wa ngoro yaku yothe omwende mũno na meciria maku aũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabutha. Ukanegose na ugi wa mwiri andu akenio ni thumbi ya thi wakinya iguru thumbi yo ni koma otheri wayo gatuika nduma ndugetigire na ndukamakio nĩ hinya wa thi ndukareke igai rĩtabutha. Igwa manani nayo kamaigia igũkĩrĩte maki mothe aguo endani ũgakĩra igongona aciothe igatoria cia Ngai ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabutha. Ũigua mathani nayo kamaigia igũkĩrĩte maki mothe aguo endani ũgakĩra igongona aciothe igatoria cia Ngai ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabutha. Ndũkarekie igai kura yaria baba namwe maiga memwe wako nyumba ya kĩro ya gũtũrwo nĩ njeo na mũtuĩke ta tũkenge mũnyue iria rĩa kĩro mũcame ũtugi wa Jesũ. Athikagai nĩ Ngai neganagai na mũcukani mwĩrĩriai Jehova mũcukani nĩekũmũrĩra na mũtuĩke ta tũkenge mũnyue iria rĩa kĩro mũcame ũtugi wa Jesũ.
Ora Nyumetuli tuoni duira Yesu dange nyuatira Ikombe ki mwana ndai mono Amotuke tatu kenge Mujiri yare akiro Musame otugi a Jesu Amotuke tatu kenge Mujiri yare akiro Musame otugi a Jesu Iria Nere juo Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ nĩ kĩgoco. Arĩa twendete kĩgoco wapi mkono juu. Na ũririkana tũkinĩkĩrĩria ithaa wahota gũkorwo we nĩ ũkũinũka na ciringi 200, 300, 395, 55. Na no gwĩka ũndũ mũhũthũ o kũingĩra harĩa star 710 hash. Na ririkana wagũthũka maita maingĩ ũkanengererio ka bonus ga ciringi 30. Changamka kinĩkĩrĩria ithaa arĩa makũinũka na mbeca. Tokorwo nĩwe wetereirwo gũthũka hau ha star 710 hash ũcagũre gathandũkũ kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Keleria inyothe mwamũrĩtwo nĩ Ngai mĩnyamaro yothe mũtũga nĩgũkirĩrĩria kwanyu gatũma mũkaheo thũmbĩ thamaki gĩkeno kĩnene gĩkeno njigi kĩrĩa nganengererio nĩ Mwathani acoke thũmbĩ na njĩkĩre nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro Tugathiĩ ũtirĩ maitho tũgakenanĩra na Mesia mĩnyamaro yothe ndĩkariganĩra kũu no gĩkeno haleluya gĩkeno kĩnene gĩkeno njigi kĩrĩa nganengererio nĩ Mwathani acoke ahe thũmbĩ anjĩkĩre mũtu nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro Hallelujah. Amen. Tugathiĩ gũtirĩ maitho tũgakenanĩra na Mesia mĩnyamaro yothe ndĩkariganĩra kũu no gĩkeno haleluya gĩkeno kĩnene gĩkeno njigi kĩrĩa nganengererio nĩ Mwathani acoke thũmbĩ na njĩkĩre mũtu nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro kirĩrĩria ma nĩ kũrĩ umithio ndagaca theru Mũtigecirie Jehova ndaiguaga kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova mamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ndagwĩta ũkanjigua ningĩ ũndeithagie na ndaima thĩna Baba we ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene
watho wake na mwathike muria thamaki mwithino na moima thino mugatha makaringiu thamaki ni wake tene ona tene. Haleluya ndeithia ndure njĩra-inĩ ciaku ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndeima thĩno baba we ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene. Asante mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na tũkĩnĩkĩrĩria ithaa gũthũka na ihenya harĩ ha star 710 hash wahota gũkorwo we nĩ ũkũinũka na kĩgĩna kĩnene ta mũndũ ũgwĩtwo Amos Ndegwa amenyithia gathandũkũ gaku wakora kena 65,000. Congratulations. Na ũkona gwa Kameme Kayuka mũingĩ ithaa rĩtanainĩkĩrĩra ũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Asanta. Jordan College of Technology Thika nĩ maragwĩtĩra grand intake ya mweri 6 Mei mathomo-inĩ ma technical, medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive engineering, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretarial, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, tire driving na ingĩ nyingĩ. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ ya Jordan Towers Thika Town o mũthenya wa Sunday. Kameme Kayuka mũingĩ tũkũihũragĩra itaha rĩa muoyo. Lucy Wagonje sitarudi kuwa vile itaha rĩa muoyo andũ makahonoka andũ magetĩkia Ngai ũyũ Ogotiri we wa kĩrathimo we wa mwanya aratũra tuine hamwe na tururumie mwĩhoko itaha rĩa muoyo kuma thinacara kinya 4. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ. Welcome back. Nĩngetwo Mr. P. Wangari wa Macharia. Kameme. Itewa kama mwana wa Jane na nileo sasa MG Sounds anajira niko ndani sana. Na hiyo kiosho imebamba sana. Nitanunua lunch. No andũ maranege na maraiga atĩ kĩgoco ũtũsamithagio kane. Na nĩguo ndĩona tũinĩte. Kana nĩ atĩ achawa kale. Mũthenya wageria ithaa igima. Really tried. Ithaa igima. Aina kĩgoco ithaa igima. We anga ndũkũroraga kĩrĩa thaa yaku. Anga nĩ ndagĩka 30. Ona ti ndagĩka 30. Mũndũ kone nĩguo tũrathiĩ kũrĩa tuthiaga rĩ. Gĩathiĩ direct. Ũmũthĩ ũrathiĩ kũina kũ? Haya, umuthi ndathi kundu gwitagwo Wolf's Lodge. Na niyo yetagwo former Riviera ya kundu gwitagwo Marurui. Iyo gatagati ka Marurui stage na Kahawa West haria bypass hau niho turathi kuina umuthi. Koguo etagwo Wolf's Lodge. Etagwo former Riviera. Bĩcia nĩ mũranyita hau ũguo ũguo tũgomane kũndũ kũu ũguo hwainĩ tũrĩe ndaci tũine tuoshe yes twĩka ciothe nĩgetha mũtũrĩre ũgĩikare ũyũ mũtũrĩre tũrenda amapuresha. Mũndũ ũngĩenda gwĩtĩra kamwana wĩra, mũndũ ũngĩenda kũnjĩtĩra wĩra namba yakwa nĩ weno 0790 073 956. Yes tarĩu nĩ kahora okay 0790 073 956 na noyo ya M-Pesa ni njira gacirika kwa wugigwa no arathimo ne mahunjio macio Bishop ni acokaga kire na thĩinĩ nake agecokaria ngatho no ũkĩikia kĩndũ koguo 0790 073 956. Yes na ũngĩta ũkorwo gĩthomithio music kĩndũ gĩtagwo guitar keyboard drum set waura na boyo vocals ni ukunyita na nigukwerethera more about that. Tukorwo na thukuru wetagwo Transpose Music Hub na ni ndikiri director waku manager etagwo Danko kana MC Mokovu
kabisa ile kiali wale tukule mwana waka yole ukaito muturi ni jesi asante sana na wewe rada sikiza tune tumada mo n kore 23175 na gutumira ni free dori kidu urarego na watu mani gutumira domereri kuma kwa Safaricom ina de tamakiria tumada mo n kore 23175 na gutumira ni free dori kidu urarego wewe rathi kuinako agutire kundu ndiraina no kumacokeria ngatho ni gututhikiriria kumare aci handire thainya inya thainyanya kamera ni thank you na tugicemania muthenya wa Monday no kuria Facebook jitagwo Wangari wa Macharia TikTok Wangari wa Macharia tucemanie ku Manifall na ni ndema follow na weekend njega tucemanie muthenya wa Monday kuria Kameme TV kabisa thank you nyinyu the mwatu irorera kuria gwa Kameme FM official fan page kuria to gutwaragwo na mundu gwetwo Muthoni wa Wanja aima chonja garajira ona nyu mwatwandikira kuria gwa 20014 ngatho cia mwanya na Ngai amurathime muno makiria mundu gwetwo gathukiri nika ne kwenda twendere no ruithare ra nyoni atiriri no turira mathaa make tareke tobi na ithaa na rwimbo rwa riri Ohigane design ya idhaa ya ngoma newe droka hariwe Ohigane design ya idhaa ya ngoma mahani ne version ile hana mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute